Cia mwanya mureri wa Inoro TV ni twacokereria na ikireka riri twacokereria na muheshimiwa Kate Waruguru tukirora uhoro wigie uteti wa gicigo gigatagati na muno makiria icera ria mutongori wa bururi thiku ici akoretwo gicera thiini wa gicigo giki gigatagati. Karibu sana muheshimiwa thiini wa uteti muthenya wa umuthi. Ndakugeithia muno mwirori wa Inoro TV na ndakugeithia muno mheshimiwa Wanyitu, is it? Wakarura Wanyitu. Yeah, we ni mheshimiwa wetu wa bunge la mwananchi. Ndacokia ngatho ni ihinda ri gukorwo turi Inoro na tukorwo tukiaria uhoro wa icera ya munene wa bururi thiini wa gitaru gia gatagati. Yes. Aricera ria keria mbere kuma hihi uria wari munini wa president Gachagua ahagurwo kwa mukiro gwake akoretwo akiamukirwo atia? Wa mbere reke njuge President William Ruto ti mugeni gitaru gia gatagati. Ni agikoretwo kwa ihinda ria miaka 10 ria akoretwo ari deputy president, ona ru miaka no iri agikoretwo ari president, na rimwe na rimwe agikoretwo agigiuka ntwamunie kuria Embu hindi atwa ina bishop wa kunura gwa kanitha wa Catholic. Na agikiuge icera ria keri koretwo rina a lot of mixed reaction. Mixed reaction ni kuga gukira andu aria maragikena na aria matarakena, no kaundu kamwe ni utite ni ati andu aingi aria marakorwo magikiumira ni njamba iria cikiumiritio cie wira na andu magakirwo makiumire kuri na marupurupu kwina gudi na koguo no njuge andu aingi aria maraumira ni jeshi yumiritio na ni undu wa kuheo motivation ya uko ni makuona uboco wao muthenya. Kuringana nawe ni icera ria kiuteti kana hihi ni icera ria gukura kirehe maendeleo thiini wa gicigo gia gatagati? I think already define President William Ruto, the Ruto wa history, no nyende kugeta president umwe wari the 10th president wa bururi witagwo Philippine between the year 1965 ginya mwaka 1986 etagwo Emmanuel Fernand Marcos. President ucio ndingimurigithania na president witu wa Kenya wa ihinda riri ni tondu president ucio ekire campaign yake na njira ya miario ya kwariria andu aria mari thiini wa kanda ya thi na andu aria mari thi kimaica na kumerira uria akamateithia na maguthondeka thirikari yao no gwikinya gikingira na uhoro wigi wa Bible kirikane na kwariria andu. Na ndu ucio no njuge president uria turona umuthi ukite gucera tiwe wari candidate witu hindi atwari kiama-ini kia UDA kana Kenya Kwanza. Ni mundu riu rikitie kwa uranguo yake na gathi akagoti karia kirite kauthingu no horeri hindi atwamunie hindi ya campaign akaurite tukamwona ri mundu authoritarian arura na mundu utakwenda gukorwa akiuria ciuria na mundu kwenda gukorwa agiatha bururi wa Kenya na watho wa karigarigo. Ni ndu ucio kira ndingenda kuga icera riake thiini wa Mount Kenya ti icera ria development, ni icera riake ria ku affirm authority yake na gikuni kuga atia ni icera riake ria guikia kabiru one kana andu akirima kana andu aria maragia ruthiomi ru turaria kana mamufuatite kama matimufuatite. Na ni ndu ucio no nyende kwira mwirori wa Inoro TV na thikiriria itu thiini wa Mount Kenya na nginya diaspora ati riria William Ruto twamuceragia matura-ini maitu ndokite na heavy presence of security agencies. Tondu muthenya wa umuthi taru kuria gwitu riria arokite kuria Nanyuki twamuonire ari na thigari cia KWS, ena thigari cia NIS, ena thigari cia GSU, ena thigari cia jera, ari na thigari ena ginya military imurigiceirie na NIS iguru ria oguo itoi iria turacionie thiini wa icera ria keria county ya Nairobi. Amonie kwina mikora mingi na njangiri nyingi na andu mataratambura watho kana gatiba. Njamba icio na njangiri icio nicio tuonie ciceretio matura-ini maitu ma Mount Kenya. Koguo no njuge authoritatively to ndari kuo muthenya uria ukire Tuesday ku Nanyuki ni ndoyoneire andu aingi na maitho makwa andu ageni thiini wa matura maitu. No njuge crowd ire yari hau akoroti andu aria mekiritwe uniform marihitwe na makamobilizwo ni arata a William Ruto. Andu aitu Mount Kenya marari busy mawira-ini mao na ticera ria uthii wa nambere ni icera ria gucaria ubabe thiini wa Mount Kenya. Tukiuga ticera ria uthii wa nambere ni turona o athi ni araruguria tabarira itiganite na tukina miaka 2 na nuthu riu hinya gukorwo akinyaniria tabarira iria ciothe akorwo akiruguria. Reke njira muthikiriria witu mwende ati kuri atongoria kuri mareve matandatu maikirio kura ndungiuka macinani ukio twire woka kuruguria kirathi na irathi icio iriguragio na ti county commissioner iriguragia irathi. Irathi hinguragwo ni civil na ikahingurwo ni mundu itagwo ACC mari na principal kana headmaster ni igaine kuhingura kirathi kia Ngarashi Primary School. Na nie ndironire ndege 10 cia jeshi cia biraru, ndege 2, helicopter 4
ndirona ngari irumia thi ngari ndito ni iroburaga rukungu barabara-ini citu ungitara budget ya helicopter imwe kuma Wilson kakumanya Nairobi guthii nginya kuria gwitu Ngaraci ni ciringi 400,000 koguo ndege ithathatu andu acio maracinire makiria ma ciringi milioni 3 ndege tu na moka kuingura kirathi kimwe kina budget ya ciringi 800,000 na ni undu ucio no nyendenie gutaria nditu ndimere angiko ni maendeleo William Ruto arehete andu a Laikipia kuria Ngaraci na primary school itagwo na Nyuki DEB angiratumire county commissioner DCC ACC ona civil na gwakiago nani wa ruguru no ndirutire tondu kirathi kia mundu gitwo president ti mundu aguka kwira gwatigirira iga uhingure karathi. And let me say this, Committee ya budget and appropriation kwa tukira Ministry of Education ni maheanire mbeca cia gwaka irathi citagwo cia grade 9 tondu ni twanini twambiririe mfumo wa ciana gukorwo ikiingira itaguthi class 8 na ni undu ucio no njugi ati president guka kwire gwitu na Nyuki akauga ati ni ndaheana irathi 40 muciari mutumia wikarite hau maitu no ukorwo giciria ati mweru ati mwayo irathi 40 mutigetio mbia cia mwako reke ngomakie mbia cia mwako muguthi na mbere na kuria mbeca cia school fees muguthi na mbere na kuruta tondu irathi icio murerwo ri toko ugwito kana hau thukuru ya Nanyuki primary kuheano kangeresha ciheanitwo thiini wa county ngima no arugama kwaria na kamero ni mundu mwara augaga nimetenga darasa 40 mugagiciria aria Nanyuki DB mbeca cia mwako mutigetio muguthi na mbere na gwitio. And by the way reke twarie na twarie maundu cararuku nie ni ndironie president kure gwitu agiuka ku launch ku relaunch thoko ya Nanyuki. Thoko ya Nanyuki icio citagwo the marketing ESP market program ni donire the leader of majority mundu gitwo Kimani wa Icung'wa agiuka ku gwitu Nanyuki na kiruma andu itu muno na kumanyururia na kihana kwenda tarenda kubanga county ya Laikipia na kunyarara ati andu a Laikipia muiki wa kura ndari na ndangihota gwithurira mutongoria uri arenda agiuka gitura uno wakati kanga regional what uno wakati ka governor uno wakati ka woman rep tuika ikarite meri tandatu nake president ni acoka o thoko iyo thoko tingite ndere cioro ndere drainage ndere street right ndere garbage collector president leader of majority ari hau president ni acoka mubunge arauga niwe wakite thoko iyo governor arauga niwe wakite thoko iyo na koguo ni ukona there is a lot of duplication na reputation na president kwagithia gitio na riri gitikia munene wa bururi munene wa bururi tufati kumuona twari uhoro wa Nanyuki University twari uhoro wa KMTC giuka guturehera equipment yakitwo ni CDF twari uhoro wawe gukorwa gitwe kambe yo gitiri atwire uria kunengera KPRs mongerero micinga na mongerero iratu cia guthie wira na maheo irio cia kuria ni undu ucio nie no njuge warora kuria Kieni ni baitu okiri agitwira ati ni title deed araheana aikaria na rumoro na kuria mwicwiri ono mwonyi wonire green card kuria gwitu Nanyuki atimia acio moinire makirite Nyakinyo mekirite uniform ya Agikuyu woi na maitu ni sore ni kuthirwo uru ndeigwa murarugirio na ru mwari muriwo matano ru irakinyire matatu kia muizo irathi andu acio ni andu marahuthirwo uru ni ateti na ateti acio amwe ao manegeretwo mbeca ni president moke magure ikundi cia kumiri ikundi moke mainire munene wa bururi no mbeca itigekinyaga aciari acio matire taito likiendere taito majengo ndere taito solio taito did green card itire rauma na ndu ucio maundu mara important president ndaenda kwirwo horo wa Nanyuki bulk water arenda mumwire ainirwo kibata na bombo kitu akoro kiuga amwe andu aria hi marakoretwo nginya magithie thini wa mari muingi ni kukura maraguritwo thini wa icira ria president ri ni tuonete amwe aria mari athiriti agacagua makeyumiria thini wa kambe itungati kurathi atia kambe itungati is solid na no njuge gutire hindi thirikari ria ya gukorwo ina igeria ria kwenda gutikati ni makwenda kunina opposition. Let me say this, President William Ruto ni president wa mbere uria uninite kana akoraga opposition thini wa bururi wa Kenya na nikio kuona guti tofauti ya muho wa ODM tongoreti ni Raila Odinga na andu a Kenya kwanza. The government and opposition has become one na ruko gwa ndware matigarite makiaririria mwananchi wa kawaida akit na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na Kalonzo Musyoka na Wangari wa Karũari Eugene Wamalwa ari oro nao ni makugeria muno gukorwo makire fesha kugeria kugura andu itu. Let me say the Itungati movement kamaragurika na ndaika imwe tukirikireria ndugithie kurekereria ri guti mundu ukugurika reke njuge mundu ka okerwo taru kuria kwa mheshimiwa wa Maua Maragwa okerwo angani ukuthondekerwo barabara fulani. Let me tell you for avoidance of doubt,
ati budget ile tigarete ya William Ruto no budget ya 2025-2026 the financial year 2026-2027 twako turi ngari iguru turi campaign na no nigwenda kuria ni varavara iri kweno William Ruto agukwira akwira ati ni agukugura ati kana ni arakwenereria igwakwo na mwaka umwe atakire kuma 2022 Mheshimiwa ni ngatho muno makiria ndirakorogirwo ni Regina horo tukao tukiuga horo mathaa maitu ni mathira na ndagika imwe tu nigetha tukao tukirekereria guthi nambe na kumucokeria ngatho na kumwira ati kiama gitu gitayari na ni mweri wa gatano nitugukorwo tukimwira kura tugukorwo tukihingura headquarters citu cia kiama oro na makiria muthenya tugakorwo tugika party lounge ito na ndo itu akwira Laikipia muthi nambe na gukinyitira na mukirikane twakiuga governor Kate Waruguru ni ngatho muno makiria tuma na Mheshimiwa Kate Waruguru haha niho ni gukorwo gikira gaturumo mohoro maitu ma thaa 3 gugutiga moko-ini mathaka muno makiria ma Martin Munene thiini wa thande cia kiumia.